ndakinya haha mrago ni ahingura mrago handu hakwa irio anyitire guko na akindutira mucinga nie ni ndo akumakana ndionete mucinga kiri hakuhi na nie ri ndarekanirie tu irio tu ndani ci ikigwe giparagacukana na akingucia na kuu theini na hede yo kugutiari na andu ingi koguo na atindoki uga gutiri mundu ngikwi ugukuigwa na nginya andu nimetigagira muno ni kwari mikora muno tondu wa micio gwako iri ire itiganite haraihu haraihu koguo akingucurururia na ni akikikiria hinya tondu ingi akimuhotire hinya ni mundu rumena ndirio mundu munini koguo agikoma nani na akinjira ingikauga ni akanjuraga mwana agikinyia mieri ire tandatu okaga nginya na hiki nyumba agoka muthenya muhiki uyu rucio no yungi no kanake akaya kana nyama akanjira ndimarugire na magakoma nake ugitanda gitu ni ngakoma thi na mwana no ru undu uria waduraga muno muno ni ati rucini gwakinya kiria thaa ikumi na imwe kana thinacara aumagaragia muhiki ucio agacoka na thutha gitanda kiria magukomete onake we mwenye ndethambite okaga akanjoya na iguru ngaikio gitanda nyuguto no nginya angiatigiria akoma nani na hindi iyo ri hindi iyo utuku ucio maima na muhiki ucio ni megukoma nake ii megukomaga nake na no uko monaga no uramona no ndiramona karu mwakiri ka mwana ngomete haha thina mwana nao me haha koguo urona kila kitu mareka kila kitu mareka ndaburie ri muhiki uyu uroka gukoma kuu ri kari muhiki wa muthemba uriku uroka agetikira gwika ciiko hau na mutumia hau ona ti umwe ona ni ungiikarire uriganirwo ni uria wonete mbere nyambe ngurie ri we uretikira niki no nginya ingiitikirie tondu ndiari na gwa gucoka onake we mwenyewe ni anjiraga akanjira we niu no ngithie ndingikubuata tondu no urirehe guku no urire no uricokia guku tondu kwanyu gutiri kundu ngitiga mwana mamu wanyu ni murwaru we nduri na gwa guthie koguo ni drama ngatho cia mwanya mwiroreri wa County Digital TV na ta uria ngikwiraga o muthenya tugacokereria na rugano rungi na muthenya umuthi tukiri mwena wa Kayole handu ni hegwitwo Soweto na twagitungana na my sister hahoguo uria egukorwo agitugeithia atwire maritwa make agitwire kuria akiumite arabu tugicoke tuigue rugano rwake no nyambe ngurie na gitio ongikorwo ni rita riaku ria mbere ukiri haha na ni uratwirorera ndukaima hau uguo utasubscribete ni undu uguo reke turikene thiini wa rugano rwa umuthi tugithikiria maundu mariku maria our sister akorirwo akigerera thiini wa kihiko giake kana thiini wa unini wake ha maritwa njicagwo Margaret waithira muthe na nyumite Murang'a nikuo ndaciarĩirwo na ngĩrererwo o kũu ta ciana iria ingĩ na ngĩtwarwo cukuru na mami witũ akĩrwara kuma ndĩ class 3 na koguo ngĩng'ang'ana na gũthoma na ndakinya class 6 gĩthomo gĩkĩhana ta gĩathira na ngĩtigĩra cukuru hau arĩ mũhiku arĩ na baba witũ nake baba witũ arĩ oho no rĩu baba witũ ndarĩ wĩra arĩ o kũu around mũciĩ na koguo tũgĩthĩnĩka mũno gundu kuria kwari kwa kubahatisa ngitigira thukuru class 6 na ngiambia guita tunyeni kuu tumathuku matufuga uguo na kuringana na thina uria wari gwitu ri thukuma icio ni ciakurire wega na ngiambia kwendendia uguo no ni kuringana na thina uria wari gwitu my father akioya kiri akiuga ni ndikwendia ni ciake na ni hindi iyo ni ngitigire thukuru ngiona ndingihota guikara muturire ucio koguo ngĩtiga nyeni icio ngĩhitha ngĩũra ngĩthiĩ kũrĩa airĩtu marĩ arata akwa na ngĩmera manjaririe wĩra Nairobi na koguo ngĩcaririo wĩra Nairobi na ngĩrehwo mwena wa Ngong'u nĩkuo ndaũkire airĩtu aya mũramenyana nao rĩ aya marakũrehe wĩra Nairobi rĩ nĩ marĩ akwanyu gĩcagi kana maikaraga kũ nĩ tuge nĩ ta gũkũ na mũrĩmo ũngĩ no kanitha twathiaga kanitha ĩmwe rĩu nĩ wamenya youth nĩ ĩmenyanaga ya kũrĩa na gũkũ koguo nĩ twaine nao koguo ndora gwitũ turikanire nĩ twakoretwo turikanire nao ndĩ ndenda wĩra Nairobi na koguo makanjĩra nĩ mokaga gũkũ Nairobi o nĩ marĩ njũhĩga cia gĩcagi na nĩ wakĩmenya andũ matiĩkĩigananaga koguo kũrĩ andũ baba wao maikaraga Nairobi nĩ ũmwe wagĩũkaga Nairobi koguo ngĩonerwo wĩra Nairobi Ngong'u nĩkuo ndakinyire Nairobi ihinda rĩakwa rĩa mbere gũkinya thĩinĩ wa Nairobi na ngĩona wĩra kũndũ kwarĩ na ciana ithatũ na mũtumia na mũthuri na sister ya mũtumia no rĩu na kwarĩ na ngũkũ marĩithagia na wona ndathiĩ kuo
gikiambiriria wira na tukiigwana na ciana na mutumia ona sister yake no kiria mekaga ni maheaga mbeca nini muno tondu maheaga magana mana mweri mugima maheaga magana mana na ni ndaikarire kuu muno tondu riu ndakinya kuu ndahanire ta ndaiganira tondu ni ndirona irio hindi iria ndirenda kuria na kuu gwitu twariaga na kubahatisa ngiikara kuu muthuri ari muthigari uri cakiwe kana no agituire muthigari kana ni atigire uthigari ni okaga mucii na oka mucii ni athakagira muno angora handu hothe ona hatiri mundu uramuona goka kanyitania no ajikie moko handu hothe na hindi iyo ni kwari atumia mutumia iwa muthuri ni arakumba wa mwira ni ahuraga mindi muno koguo ndingierire mutumia turaikara nake na ni mutumia twaiguanite na that time muthuri ucio tugiikara uguo no riu ndangihota gukoma na nie tondu hindi iria aroka ciana cii mucii ruciini ni guthii wira no gugikinya muthenya umwe gugituika kwina uhiki menaguo mario andu a Murang'a mathii Murang'a uhiki mathii na makingirwo matiguka koguo hinge nyumba na ngomete ni tondu kuu gwakitwo kanyumba kamwe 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 koguo kwari na guoya koguo mathii othe nginya ciana nginya ciana koguo nii ndatigwo ndi wika othe nginya muthuri ndatigwo ndiri wika kuu nii na ngigikota guo na hindi iyo ndirikaraga ndakarangire gatheri kari kuu friji tondu ndikiri na andu ndirarugira tha inyanya cio tuku ngiigua ngari ngitiini ona ndiumire kumuhingurira tondu nii tutikiuma kiriko ni megwo ni megwo kana koguo ni njiri ndikahingurire mundu koguo no ndiraigua guoya we agikiuma na akihingurira na akiingiria ngari na agiuka akimiga parking agikiguthaguta murango ngiuria nu akinjira ni ithe wa Shiru etagwo ithe wa Shiru ngimuhingurira ndamuhingurira ari wika akiingira akinjira arenda kuria nii ngimwira ndikurugite irio tondu munjirire mutiraco na tuirio turia ndigariti haha ni tunini muno tondu gukarangite gatheria akiuga no nginya arie na no nginya arie ngimuria atiriri nduge niwe ndiri uthi wa watho wao koguo ngijira nduge ona thaa icio no ngurua ngimuria nduge aca ndirenda uthii uhiuhirie gatheri kau uroguo utigitie kanini ngithii kuhiuhia gatheri kau ndigitie kanini nake akiingira mbafu mari na kanyumba gaceobu uguo aingira mbafu ma mbafu ndokire table agiikara gatheri ni hiuhirie agiikara na nie ndirenda gucoka toro ngimenya wona ndatiga githeri giki haha methaini ahota kuona tari mathara undu uyu bado no mundu ucio wakwa iki ni muguta guthira ndimwira irio ni cihiuhi cihiuhire ndamuguta guthira ndamwira irio ni hiu akinjira akurira bedroom yake anjira akurira bedroom yake ngithii ngimutwarira bedroom ndakinya haha murango ini ahingura murango handu hakwa irio anyitire guoko na akindutira mucinga nii ni undu wa kumakana ndionete micinga ikiri hakuhi na nii ri ndarekanirie tuirio tuu thani ici ikigwa igiparagacukana na akingucia na kuu thiinii na hindi iyo kuu gutiari na andu aingi koguo ona atinda ukiuga gutiri mundu ungikui na nginya andu ni metigagira muno ni kwari mikora muno tondu wa micii gwakwo iri itiganite iharaihu iharaihu koguo akingucurururia na ni akikiingiria hinya tondu ndingi akimuhotire hinya ni mundurume na ndiri o mundu munini koguo agikoma nani na akinjira ingikauga ni akanjuraga na njikare njuu ingiira muka uguo na muka no kuhurwo nake angiihu na ni makwari uguo andu aingi ni kuhura mahuraga airitu a wira koguo nii ndiendire mutumia wake mutumia araku blame urakoma na muthuri wake hindi iyo ngiamwirire mundu akuaga we niwe wina mahitia ukahurwo koguo ndiendire mutumia na ngikira na uhoro ucio no muthuri uyu ona mutumia wake riu ona macoka ona moka muthenya uyu ngiri ona twaikara o kuu ri we haria ngora ndiri wika angorwo mutumia ndari hakuhi na ciana no ndari handu arorona ndarona ni mundu okaga akanyitania nii ngirigwo riu ngwika atia na njira agakunyitania no ndarakoma nawe hindi iyo ndarakoma na ni tondu hatiri thaa icio no riu aroka hatiri andu atangiikia guoko athaka na particulars sita fundamentals ngithii ngira mutumia twathiaga nake kanitha tondu manyonetie kanitha kundu kungi nii ndathiaga kanitha different nao magathii ao ngira mutumia ucio akinjira atiriri nii uria itangiika ningikunyita guoko ngutware borithi ati tugakisi na muthuri ucio no hena undu ingiguteithia no ngucaririe wira kundu ku
kundu kungi ithio ri nithu ikara fio thondu ne ngirereirie fio ni hakuhiri mieri tanda twirathi guthira riri guko kwao na no akunyitaga akunyitirio hidio ri ri abi anyi hatiri handu tungionanire nake to no igwa rucine ni wira marathi na muka aya agoro ni egucoka tene mbere ya muka gukora ciana ni ndicigirire cuku ni ndicigirire cukuru kongu kuma riri aria mbere ndakunyitire ndanyitire ringi no ru no guthakira riu niä ngä ngä ra må tumia å cio må tumia å cio akä njä ra å rä a ngä ndeithia nä kå njarĩria wä ra kå ndå kå ngä tondå nginya rä u nanä ndekaga mathabu ma gå coka gwitå gwitå ndamenya kå rä a nä thä na kwä humba nä thä na gwitå kwarä na thä na må ingä må no må no må no må no na ngwä ciria andå itå ra ritå no maå heane ona nä ngai wagarå ranirie maå ndå ngona ndingä coka må ciä rä u må tumia å cio akä njä ra nä akå njarĩria wä ra akä njarĩria wä ra rä rä a nderire må tumia å yå tå raikara nake å kunie ndikwenda wä ra rä ngä kå u kwao nä ngwenda gå thiä rä anumire akä njä ra ndärokire nginya ndä na gä ko nä ni ndäragå thambirie å rathera rä u nä wona arume nä kä å renda kuma gå kå no lakini hena maå ndå wä ragwo no wathiä å ikarathi å kona nä kweri ona ngorwo ndagä rä irwo kå njä ra å guo rä nä kweri ndokä te na gä ko ndokä te na nguo carä njega gakä amba gä thiä akä ndutä ra tå kuo twake tå rä a tå må nyihä irie akä he na ngarä a ngakä hå na nomä a må ndå akä hå na nginya thithi nä å gä cenjagia koguo we nä anumire no nä ndacokaga thå thä nä ngauga må tumia å cio na tondå anuma noka ä noguo kå rarä hatikä rä thä na akä njä ra ona ndekå ndä ha nä gua njikarä te kå u mä aka ä rä å nä mwaka wa gatatå na aranjä ra atä ndekå rä a ndarä a nyongerero na nduru na ndaingä rä re kå u akä heaga magana mau magana mana rä u na hä ndä ä yo ndäramwä ra ndikwenda wä ra niä rita rä rä wandä ha rä niä ndikwenda wä na akä anjä rire nginya ndekå rä ha akä amba akä akå njokia gwitå gä cagi na ni ndirenda gå thiä gä cagi tondå na ndiå Nairobi wega gå coka nä ndä rona nä thä na ngimwä ra ähä niä he mbeca ciakwa niä menye kå rä a gå thiä kana å rä a nguä ka no nginya andå araici ngimwä ra hatikä rä na thä na no niä ndikå ruta wä ra rä no ndiramwä ra gä tũmi nä kä twaikara thikå igä rä akä njä ra atä rä rä ndakå ndä ha na ndakå ndå ona gwitå gä cagi thiä biå ngimwä ra hä no wagä rwo kå ndä ha tondå ona tå betå rä a å heaga no tå nini na niä nä ngoragwo ngä iganä ra natuo na ngå roragä ra ngå kå na ngakå rorera ciana na maå ndå magwaku nyå mba mothe cinä rå mwe akä njä ra atä rä rä thiä gatuka twathiaga hau å guo ndå game hau nä aroka akä ndehagä ra mbeca na nyume na nguo ciakwa ngä amba ngä banga nguo agä cita hau thia agä cigucania ngwä ciria ndigagä korwo nä ndakä ia ngä cicoya ngä cicokia ngä gä thiä hau gatuka-inä moka mena må rũme na ngari okire ä hä tå kä te ä gä thiä koguo ngä tigwo hau gatuka-inä rä u ndå coka gå kå gwake tondå nä agä tigahingana ciana nä magä mathiä nacio cukuru na watigwo hau gatuka-inä koguo njä ra ä rä a ndahå thä rie ndathire he må tumia å rä a ngä kä mwä ra å rä a gwathiä ona ngä rara kwa må tumia å cio na akä ndwara kå rä a ndwarire wä ra kå ngä kora wä ra nä må hå thå tondå ndakorie kana nä kamwe na gå tirä na må ndå å ngä rä u no må tumia na må thuri na nä mathiaga wä ra rå cinä na marä andå ahonoku nä tå ikarire nao maica mega no rä u twä process ä yo ya gå ikara ndå ä no å ragi no ndä ragimara tå kä gä a å rata na mwanake warä nä imba yao we warä o mwega tå yå niä ringä hota kå heana å ru wake no tå kä igana nake ta mä aka nguä ä yo ä tatå no mä aka ä yo ä tatå athiaga nani na kondoma njä raga ndakenda må irä tu å rä a arahikia agä korwo na mwana na å hagä ra mä bira no arona niä rä nä ndonaga arä wega koguo niä ndiarakaraga tondå nani ndingiendia gå twara gwitå mwana noigwa gå tirä gwa gå twara noigwa mä mitå nä må rå aru gwitå thä na å rahuha mwaki koguo ndingiendire mwa ndingiendire mwana koguo niä ndionaga hena thä na maå ndå inä mau mothe ta mä aka ä yo tatå nginya tå kä menyana na andå ao nginya kå ndå tå thiä te na kairä tu ga sista yake nginya gwitå tå kamenyana nginya na aciari ake tondå arä hafkasi wa mathai na gä kå yå andå ao tå kamenyana nao må no nginya bratha ciake koguo nä harä process nä tå rä kohi nä tå rä ka ũhiki no rä u mä aka ta ä yo ä tatå ä gä thira rä å kä umä rä ra å kä ondå nä ona ndareheirwo riboti nä kairä tu kau ga sista yake tondå nä å rä a å koragwo we wä racibo nä amenya sista yaku cianä iria gä aga nä må igananaga koguo mahanaga ta maiganaine na kairä tu kau gakä mwä taga nikå nä kä njä ra atä rä rä no mä a må ndå waku ndaroneka ngä moria nä kä arathire kå
ehe arahirire tuiretu twene mahu tu twins turia tukoragwa na hare haito kienda twina ma twina ma ani tweri ona tene imahu ni tamare ma hede mothora ngo matiganire guciara ma ciarire ta mweri uyu no uyu ngi mweri uyu ngi eh kaya ta himbithiti atia eh kogo ni ta kumanisha athia na nao mari eri athia nao mari eri eh kana hari ata ata amenyanagia nu nu ona no guo tora ni kana hinda na amenyaga airitu aya nia eh ndo itu nu to akihana ine no kain no hatiaga ka ndo ga gutumo menye utue turari nake eh kogo tukigia mahutu tweri na aciari ake makimurehe iguru nginya kundu urite tondu ori twi ngomurire na gukukia bu na tukimucaria we tugitira twonana nake no ru twonana nake ikoro nake ti andu aria manyihaga kogo utire kurekanira tugikiheana time mudu eikarie uri ungi eikarie tobe tuheane time twicirie kana ndu ucio no tuururumo no rumuki no tururumure hindi yo ndiraikara oro ku ngongu ehe ru ndiri ku ngongu ri waigwa ni turahana ka turamenana na uyu muru anyina nake nake ni aranyenda ahikia kanjira mu yake na mudu na mwanake tondu niwe tu mandu nake na ndamwendete fiu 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 onake nginya turaga nyumagaragia nginu ka kanjikira shopping gatoro scanted basi nyinu nginu ka gwitwa kanja ni thiugaithe mamu witu turi menyana nake eu kiria kia tumire nyume ngongu ni kukorwo nake muru wanyira akiambiriria kunifuatirira ngamwira ehe utire ndu tungihota guthie nawe na turari na muru wanyu na muru wanyu kokogo ni ngumiki ni ngutuma mumenane niguo nake ndarenda kuigua ngamwira no amenya wona igishoka kwanyu tugiye rata nawe kiro ndakiria giathira tondu we nduri handu thini wa ngoro yakwa umenye ni tugathie na mundu uria na koguo ni mukamenana niguo Yona ni turagiana muno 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 muno. Ngimenya ndu ringika ni kuyeheria ku. No ndu ndaigwa ndina kironda ndina machungu. Jagite fata oto rogari guo. Ngona nuksiria ndekirirwo ni muthuri uria wene tari ucio cianifuata. Koguo ngiuma kuu. Ngiuka kuri iritwa ngimaikaraga haha mlango kumbwa. Hau niho ndokire uikara. Uikara hau ngiikara we hinda we ngirutaga tumawira uguo. Ndi uraruta tumawira turiku. Tua kwa di aguo. Kuu ni datika vira. Ndoka na kora ile tu anao medagi aguo gikomba. Ona nini ndaigirira wira ucio. Wa kwendia aguo ku gikomba. O turi miendari-ini ri. Ithe wa ciana ciakwa nake tugicamania nake arendira. Agiraga iratu giko. Gikomba. Tukimenyana. Tumenyana ri. Ithe ona tutikuria mari. Koguo ni mundu. Ni tori wa unogete haria hothe ungiona hakuhuruka ni uhuruka. Ni uhurukaga koguo ria twacamanirie na ithe wa ciana ciakwa tutiamenyanire tutiathomanire no kuhikania just one month twari muthuri na mutumi wigwake riu ndatuika mutumi yake ni ndoka kuu na twaikara oro wega ona ngo tutioaine riu thina wokiire na kuhikio niwe mweri umwe ugithira no ihu ndagiire koguo mweri wa keri ndari na ihu riria ndagiire mwana ngiuka hakuhi kugia mwana niguo ambiriirie gucenjia akiambiriria kurara nja uguo agoka karara nja agoka ngigia mwana we wakiraraga nja ni athire nginya ona kwana ni athiaga nginya gicagi ona ndanjirite ngaigua arari gicagi kwao ri kwao na hindi iyo ni agutwarire kwao we ni muthire gucera kwao ndirä ndä ratwarwo kwao na no rä u ndä hakuhä kå gä a mwana nä ona gå gä thiä gwitå kuguo atä ndä kwao rä ndä inå kire må ciä tondå ndä na ihu rä hakuhä gå cia gå ciarwo koguo mainå kire ona baba wao magä thiä makä athuri magä thiä makiuga gwitå ndä kwao nä agä coka Nairobi acoka Nairobi rä akä atuä ke må nyui wa njohi biå biå nä anyua njohi biå na nä ndagä a rä u mwana mwana agä kinya mä eri ä rä tandatå okaga nginya na hiki nyå mba agoka må thä na må hiki å yå rå ciå na å yå ngä noka nake akana nyama akanjä ra ndä marugä rä na magakoma nake å gä tanda gitå nyi ngakoma thä na mwana no rä u å ndå å rä a wanduraga må no må no nä atä rå ci nä gwakinya kä rä a tha ikå mi na ä mwe kana thinacara aumagaragia må hiki å cio agacoka na thutha gä tanda kä rä a magå komete onake we mwenye ndethambä te okaga akanjoya na igå rå gä ikio gä tanda nyugutå
no ginya angiatigiria komarani na hindi yo ri hindi yo tuko cio maima na muhiki cio no megukoma nake e magukomaga nake na no ukomonaga no uramuna no ndiramuna kana mwakireka mwana ngomete hathe na mwana na ume haha koguo urona kile kitu mareka kila kitu mareka na buria ri muhiki uyu uroka gukoma kuwe kare muhiki wa muthembo ri ko uroka agetikira gwika cieko hau na mutumie hau ona ti umwe ona ni ungikarire uriganirwo ni uria wonete mbere athie nywa okaga na muhikana aikare wiki ndokite kana thiku tainya ndokite muthenya uria goka no nginyoke na muhiki no ndu uria wari munene ndaiganagira hari ahiki ya ona rikia rucini akamumagaragia tha 11 thinasara oka no nginya ngetigire ni akoma nani ona ndakunjira ukira kana ki ndoyagwo ta mwana ku ikanio riri na ndari no ndu ngi no nginya atigie kwa na kanjira tindi no amenya atumia maugaga ni ahutu niki ona ngi muimagia kuria mutumia riga ni muhutu no ngi aga gukoma na akio riri augaga ni muho ni muhutu anya be gurie ri we uretikira niki no nginya ngietikirie tondu ndiari na gwa gucoka ona ke mwenye ni ajiraga akanjira we ni no ngithie ndiki kufuata tondu no urirehe guku no no rire no ri cokia guku tondu kwanyu gutire kundu ngitiga mwana mamu wanyu ni murwaru we nduri na gwa guthie kwa ni drama na ni magwito ni gwito ndingietikirire guthie ona tha ici twatiganire almost 20 years ndire ndo acia na ngacora gwito gwikara kuo kwa ni ngakirereria na ngaga mwathani no kuricenjia maundu maya na nyambe gurie ri ngoda kumenya atiriri aikie maroka ri magetikira gukoma na muthuri waku gitanda kimwe wi hau ri kari ahiki ya muthembo ri makaga maria ri kwa ya makaga makiria ri makiria rangire makaga maria ri bithe muthuri ni muri ake muhiki ni muri kugo maruta na kirafu maruta mahoro kwa ni ile tu a o aya wa gwesi ano aya a ifa goti muire tu ati uroka muire tu urono ngihehesima ni mundu na ake aroka ri umuri na nginya ka mundu ni agwithamba ndera gwo muhiuhirie mai na no kona muhiri tu na kiaretho kundu angithia kome ndai na kundu wa kuma na kufara ndu kimenya ruga kimhiuhia nginya mai ga mato ga mutwarira bafu na magetha ba na ni mani ndona ga gwito ndingicoka kuringana na thina uria wari gwito hindi yo ndi na kana kau kamwe no na ihuri ya keri to ngire ciana igire ndagire ri ri ya gwikio riri ciate ni handu twathire tugikomake tugenanire kana ki ni uguo koyo riri kwa na ndoramenya ugire ihuri ugaikio riri nyuguto na tukigiana hindi yo kana kana gakwa ni gakinya nginya miaka itatu ndiri o guku haro uhura gutavuda wana ara araja okay umurio uma ku akwirarera kihigi kigiaku kiuragie uma ku aya waraga kumuria agakwira wina arume kuguo rahurwe nginya ona nduramenya urahurirwo ki arakuhura ni kwaga kumuria akakuhura ni kumuria ndi nginya ni ngikinyirirwo ngiwagia kana gaka gakeri no arara aja no kaga na hiki no ara provide no ara kuhegia kuria na gakunywa nyoba ni au kuhe muthi na no ikare nginya kuri to ikarite thi na sister yake akerwo ali atwarage mbesa gwa sister yake agoroda kwenda kurehaga mbesa gwa kwa ciana cie kurarira tondu ni wamenya wona wahuta riu waragia na andu othe ona gwitu ni andu gwitu ni mandeithagia muno sister ciakwa na brother ciakwa koguo tikuga ni a profidaga no riu gwa gucoka nduri na gwago gwa gucoka nduri wa guthie faito ari mu piari mu kari muno na thina no igu rahuha mwaki koguo ndiari na gwa gutwara ciana ici nginya handu taru kana gaka gakwa kari kanini kau kanini ndakagia ndehingagira nyumba tondu atumia neiba ni marenda guka kundugira no gutiri kindu gia kurugwo na ndi muciiri na ndaramaka we ota iria ri uka kana age guka ndaramakio ni nie no riu igikinya handu riu ngiona ni atuikire too much mwana no araneneha ni akinyia riu e hakuhi gukinyia miaka itatu nio nyumiriirie na ngeraga ngai ngahoyaga ngai muno angarurire kihiko giki agicenjia gitue kihiko kiega na hiki no arehaga ahiki no amarehaga ona wiki ndingiathirire acokite na muhiki na ti atĩ okaga na muhiki umwe atĩ no uhare muhiki ucio mwĩre gũkũ ndũgacoke gũka
asa na mokaga mari ari nanya na akuite nyama riu hari ya mwana wako wakeri akigiria miaka itatu ri eha gukinya miaka itatu ri akiambiriria kunjira atiriri ni ndirona riria ukauma guku ni maundu maria ngwikite ndugacoka ringi koguo uria ngeka ngikamenya ni ruma guku ngagukura magego ukauma guku utari na magego mathi kana maiguru ndugathekia rume ringi niä ngamå kire a tondå ndå ngä amwarä å cio wamwarä ria akwaragä ria na ruhi tå gä ikara mwana ngå yaku gå kinya mä aka ätatå rä tå kä aria na atumia angä makä njä ra atä rä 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 tondå rä u no nginya waria no mä a warä o nä thä na wambagia kwaria rä u rä tondå rä u nä mbanginya nao nä monaga harwa ä rä rä kå u kwanja kwä må thenya å mwe okire oka aingä ra nyå mba nake maiko akiuma hau njagä kora ni ba twariganitie nao hau akimira baba karo baba yetu pia amekuja waja aambie huyo baba karo baba yao amekuja ile vita ilikuwa hiyo nyumba ati huyo baba karo ndiye anakuja gakongo hata maiko anajua ndio anamwambia hata baba yao amekuja na huyo baba karo alikuwa na bibi yake hapo neiba akanipiga saidi tukakaa mimi nikaona hapa nitakufia kwa sababu mpaka nimekoda mpaka nguo sina geuka nafasi kati na inasuguka unakuta mkato iko na mbele nikaona hapa hata kama naongopa ona ngoro ni ndiretigira ciana ciakwa citikana korwo citari na ithe ngukua citiguo citari na nyina ni maundu maria ndeyoneire hindi iyo ngimenya ngiciria rimwe ni nguthie ngithama wona ndathama ri ngiuma nyumba ä yo twaikaraga rä ngithiä kå ndå kå ngä wona ndathiä nyumba ä ngä ndathama nake agoka na agoka emå rä u totarä ngona wona ndauga ä no ndiä må ndå å yå ahå rwo angä å ragwo ingä rwo na ndoragithia mwanawe mwanawe ne na niä ndirenda kå må ragi rä u tondå we å rathama rä wä na mbia cia gå thama kana mbia å raruta kå mbeca nä å rutaga tå biacara tarä u nginya nä ndathiaga kå rä a kä rä a kå rä a kå rä a Orosop gå tirä kambuni kå u ndathiaga kå u å kona nä wonaga kä barå a å guo å karuta thikå cigana ona kwarutagwo thikå thate å kabutwo waikara ningä å kawathiä kå ria rä ngä na pia nä ngwaria na sister ciakwa na tå gateithania tondå nao nä monaga hatirä kä ikona rä u rä u o må ndå gwake ndarona harä a å rä a kå nihota koguo mwana ndeithäria na hau å guo kando rä u må thenya å mwe ngä ona he å yå må ndå nä akå njå raga na hapa haha hatirä na kä hiko na kä hiko gä kä nä kä erä kä ire gå thira na gä gå thira ndä kä imba tondå ndakirä rä ria gå kå no ngå kua nä harä å rä a ndä rahå rwo na ndä rahå rwo bonathing ona ndirahå rwo nä å ndå å rä a njä kirä nä å igwa ona aga gå ka wa må ria å regire gå ka nä kä ä yo nä haro we ti kä hä gä aku å må ragie ona wa må ria waga kå må ria ä yo nä haro wä na arume nä kä o ndå rä na bata nake ngiuga niä nä ngå tigana nä nguma gå kå må thenya å mwe agä å kaga na ngä mwä ra atä rä rä niä nä ndä rä thiä na nä ndä rä gå tiga akä njä ra nä njå ä wega å u å ngä kauma gå kå gwakwa we ndå gacoka na koguo ona ndahakikica nä ma nä å gå thiä no magego ndä rä kå ruta må thenya å mwe angå thire ngundi ya magego ona thaa ici ngä rä a må tumia mä raga å ngä igua må thuri akwä ra rä a gå kå raga thiaga tene å nderå mä te kä ramo gä kä na magego maigå rå rä ma nathi na magego maya matikoragwo na hinya thakame ya itäkaga ta rå ä kä ramo kä imbä te o å na nginya ndararire kwene kwa nimba koguo å ngä thiä thibitarä må thenya å yå å ngä na ndathiä thibitarä må thenya å yå å ngä nä aroka kanjä ra nä cori atä ndä må rekere we ndarä na å ru ngä menya we ndä rakå rekera tondå nä wona magego matina itä ka thä koguo rä u kwä harä rä ria rä rä o rä tua kå ngå tha å ngå the wega no rä u ndigå thamä ra Nairobi kå ringana ndathama wä ogo å goka ndathama wä å goka ndacarie må tumia å ngä warä fred yakwa waikaraga kangarä kuma kangarä rumä ra njaririe kå ndå macani nduagä tå gä cagi nä kwa macani koguo na kå u ndikå batara kuo nä o maca koguo nä kå gwathire ngä thiä kangarä na kangarä ngä ikara
almost ini ya kita tu siapa nasi kiambere dia syukur ku. Igi na igi doma. Deku kagari. Kishoka lu kishoka wuku na irofi. Iu de fresh iu ni tu atiga na lu daku ni fuatari egi. Kira maisi saja lidia kavira gioka. Akijari ya kanyoba. Giikaria. Na gisari yuka mukawira kama mukawa. Odo siana bado siari onini. Mario nini todo kinya nyumba yo daikara ya dini na mwaka mugima tutari twa mihiga utuko na meraga mugikoma mutindike metha inyitire murango todo ka damwita mutikwe mutikwe iwa ta mwaka mugima gutari matari mahiga na kojora na ngai wa maroraga niga thani ndoka didike murango nyingire na hiyo ni mwana uriko muri riu hinde yo hapa dodora oha dodora Ona dorora ju adumuwa ni kuru isino gua kwa kai dia kurona ka maka dore na siya na juga ka to duku pide de nono motion de de ku siya na gege shito ara dukuru da shari ya sukuru ni gego kona irofi ma dore dia go doma ma doma na ma de na kudona ne ju ma dia ga ginya mudwe na ma dugu moto dud mina sa ja iro ko de fara ge di vira aya mana ni ko moke dia sa ni mana anuna na dari Uda me daiga daiga mai hau kuga mu do kira eva me mai do e kira uniformu na mu nyusa iwe haha mu di dukuru maga di dukuru ni omare kira mau duma siyo mati na mu me kiri to dube seria dira na stiki ma di kira mu iri tuwa di ubu mu ana la di na gi ko na goro te gui da pa ega maro tero na ko ni agu bumi te a di dukuru to dun de ka gira mu nohoro a gi domo Lagu magi shagi ulo na doka daikara huko nti karandiri na ado, ado iki kinya ado mu, na nida haya ado mazina ma kwa ukaiwa mudo ni aji tera vira kudo no ruwe roshura tera mudo mudo. Gigwa deme na muno, muno ni dar. Alata kwa ginyo na mu mazo mi lagi university. No ni yeti mudo? Mudo. Gime na muno gigwa oria guika. Utire mwana kwa kaga kuthoma kurikia githo koguo nie ndienda kumenya kana marathie na giko kana marathie mari atheru mbora waende sure na magagithie thukuru riu ndamareririe oguo ona mathina mau nginya makineneha na magithoma makirikia sukuru tondu makirikitie one marikitie nginya form 4 Ningangana muno kurikana na uria ndoka Nairobi na andu aria twagirie urata nao. Ni andu athomu. Ndemenire muno na ningiwa mwana wakwa ndakaga gutho. Ndakaga guthoma. Riu noigwa ni ndaingirire gikomba. Na nidambiriria kiria. Riu ni ndamba ndahika. Wona ndahika ri. Ringi. Guku ndahika riu guku kwa baba wa ciana ici ciakwa. Riu haha ti haria riu twatigana nake nidambiriria kwikaria ndathie kangari ni ndoka Nairobi. Ndoka ndeikaria guku Nairobi ri ndambiriria wira wa kwendia tukuo ringi wira gikomba ni ndaumenyete airitu aria twari urata nao ni manyonetie aria ndakorete mlango ngiambiriria kwendia nguo nguo wena cikiagira na wira ugituika mwega ciana igithoma igithii secondary na ngimatwara secondary o eri na mabuatanitie ou tondu onagwo matiganite na miaka itatu ri uyu munene ni athiaga agacokera tondu ni twathama guku ni twathama guku ni twathama guku koguo magikiuka uyu e class 8 uyu ge 7 koguo maumanire mabuatane na ngimatwara secondary ndamatwara secondary ri magithoma ni ngigang'anaga na wira wakwa wa biacara wa kwendia nguo no riu maisha ni form 2 agicenjia akio giona ndarathie wega kundu anyute ndawa ya ngunguni akue na hindi iyo naguo biacara yakwa ni yagirite muno ona ngithie ikwite ngikomba ngiri igana ria 50 na makikombithia ndu akiona wira wari mwega riu rira ngikombithio mbeca ri nake mwanake wakwa ri agicenjia na agithuka piu akihana muhugu iwe ngia akiamba akinyua ndawa ngimutwara thibitari ndo ni nyumire guku kiria ndodora ndi kuria mwiki ngimutwara thibitari ria itagwo Neema koragwo Thika Road ndio na agithondekwo no ru athondekwo ndacokire nomo akihana ti hayuko sawa ndari sawa na ndakombithio mbeca haha koguo ndamba ndarũgamia wĩra tondũ ũyũ nĩ mwanake mũgima ndũmwandĩkĩra mũirĩtu wa wĩra na
ni ndakombithio mbeca riu ni gutengerania na mwana ni mutwarite kinya mathare agathondekwo agamucokia rigi agathondekwo ndagitari makanjira njiti andu ao ngeta nginya andu ao tondu rakimenya kiria kirari mwana tondu ni mamuthima maugaga atiriri ndahuthirite kindu fona ihinda riu ndahuthirite kindu muga ndahuthirite kindu kuringana ni magithimaga thakame makauga mwana kana ni anyuite bangi kana niki hena maundu maramugia koguo andu etirwa andu ao na andu ao ngameta no ni makiregire gugiuka tondu ti akirio hamwe tukirera ciana ici ni ona ndacirerete ndirio wika agĩkĩaga gũgĩũka no agĩthondekwo bĩa agĩkĩagĩra ũguo na kĩrĩkia form 4 no kuma hau form 2 gũthiĩ form 4 nĩ kũmũtindĩkĩrĩria mũno gĩthomo tondũ ndauga atĩrĩrĩ ona ngoranaga mathĩna rĩ agĩrĩirwo gũthoma nĩgetha harĩa agacokera nomo rĩ ndakanate ikinya kũndũ kũnene akoya ikinya rĩa gũthiĩ na mbere egũthiĩ na mbere mwana ũyũ wakwa rĩ auma cukuru rĩ niĩ rĩ rĩu wona thondathondekwo kũu Mathare nĩ manjĩrĩte ndĩmũrĩhĩre rehab no ningĩremwo kũmũrĩhĩra rehab tondũ menye ndũrĩ wĩra wĩna rũni na rĩu kwaku no kũrarĩo na nyũmba nĩ ya kũrĩha koguo mbeca cikĩhana ta ciethira ngĩremwo kũmũrĩhĩra rehab koguo ngĩhana niĩ na rĩkia phone ta ndamũrekereire na gũtuĩka nĩ ndamwoete na ngamũtwara Mĩcuki Technology na athiĩ kũu agĩthoma mĩeri kadhaa agĩthũka mũno agĩcoka ona ateire indo ciothe kũu rĩu oka rĩ nĩ twagianire mũno no nani nĩ ndageretie mũno tondũ nginya ndĩrakoretwo ndaka tũrumu twĩrĩ na gũkũ kũrakũragwo na gũkũ kũrakũragwo gũkũ kũrerirwo nĩ rũĩ-inĩ rĩ gũkũ kũramomoragwo rĩ ndakoretwo ndaka tũrumu twĩrĩ nĩ handũ wagũrĩte nĩ handũ ndagũrĩte gũtuĩka na rĩu kũragĩtuĩka no gũkĩgũthimwo rĩngĩ rĩngĩ hihi tũcokerio tũtiũĩ kana gũgũthiĩ atĩa na rĩu tũnyũmba twaku nĩ tũmomore thaa ici already nĩ momore rĩu niĩ wona twagiana na arĩkia cukuru arĩkia ndĩo kũu kĩrĩa rĩ ndĩo mwĩki rĩ nĩguo ndokire gũkũ na ngĩaka tũrumu hau tũrumu twĩrĩ tondũ ndonire tũtirahotana tũrĩ nyũmba abatiĩ aikare gwake na niĩ gwakwa ngamũneaga irio akarĩa agakoma tondũ nginya ngero no tũgerane kana angere ngero na nĩ kweri no na haha nduĩtwo rũgiri rũmwe na haha ũũ na ndũrona maka angĩikara ũguo ona ũmũthĩ ũyũ nĩ oyaga ihiga ta rĩrĩ rĩgaikio nyugu to kũrĩa atekwenda kũmenya rĩa gwaku rĩu niĩ ruo rũrĩa ndĩnaruo for now rĩ nĩ gũkorwo mwana ũyũ thaa ici rĩu tũraikara nake tondũ ndagĩũkire ndĩroya karumu kamwe haha tũraikara nake arakoma hau gĩtĩ-inĩ na niĩ ndĩrĩ ũrĩrĩ ũcio ũngĩ mũnini tũtiikaraga nake ona gũtuĩka nĩ aragĩthoma no rĩu nĩ ahotaga kwĩmathĩra no rĩu nĩ waigua e hau nice tose ndakuma nyũmba ta rĩu ndĩmũtigirie nyũmba okagĩra akanyua cai agacoka ũgĩteinĩ akehumbĩra na akehumbĩra na mũrĩngĩti akome no rĩu ũtukũ rĩ no ararĩ agĩtheka na no kindu gĩothe agĩikie nyuguto ikĩgũthe ũkaigua kĩndũ kĩa gũthaku koguo ikomaga hanini ngokĩra ngeka ũrĩa ngahinduka ngokĩra kũmũrora nĩ kĩare nĩkĩareka tondũ nĩ menyaga atĩ hakiri tondũ ciraruta wĩra rĩ no anjĩke ngero oro ĩyo gũtirĩ ũndũ atarĩ na nĩ mũndũ rũmena nĩ akinyirie mĩaka 25 cio mũtoto ũcio nĩ mũndũ mũgima na ena hinya tondũ no kũrĩa ararĩa na irio cirĩ na wĩra iraruta koguo niĩ ihoya rĩakwa rĩrĩa ingĩhoya kũngĩgĩa na andũ a wendi mwega tu mandĩhĩre rũni rũrũ rwa Equity na mandeithĩrĩrie ũrĩa ingĩhota kũgĩa tu handũ hangĩ tũrumu tũngĩona tũngĩorwo twĩrĩ at least yo mwana aikare kanyũmba gake na niĩ njikare gakwa tondũ rĩmwe ngiraga ngoria kana hihi mwana ndakĩmũciarithia agakorwo nĩ we ũkanjũraga tondũ nĩ ndĩrageretie na rĩu nĩ twahana ta twacokanĩrĩrio hamwe rĩu koguo ndiũĩ kuuga atĩa no kwagĩa andũ a wendi mwega no hoe tu manyonekanire mandeithie tu rũni-inĩ rwa mbia cigana rũni-inĩ rwa 1000 rĩa 50 no rĩu rũkinyĩte 161 arabu rĩ thaa ici wee ũrutaga wĩra ũrĩkũ thaa ici ndirĩ na wĩra ndĩraruta ndĩrahũrĩra andũ nguo gũkũ ũguo kana wanjĩra njũke ngũthambĩrie kĩndũ kana ngũbangĩre ũndũ kanya tũindo ngoka ngabanga kĩrĩa rĩ wĩra ũcio waku wa nguo rĩ
waiga wa waharire hindi no wambiririe gutwara mwana thibitari hindi yo niguo wathukanire to niguo wagurite nginya hau ndirakite tumututweri koguo muthenya wa muthi ri tondu ukiri na experience ya wira ucio ri ungiona mundu auge ni akugurira mbiro ya nguo ri no uhote kuruta kana wira ni muthu ukuwira ni muthu wega muno ikiona tu mbeca cikatu tu ya kwambiriria wira no uhote kuruta wira taru currently ri mbiro ya nguo ni tambia ta cigana uguo ngikoini uyu ni ukiuragiriria aria moruta wira nao tarä u niä ndimenyerete kwendia icio cia må tumbo na gutuka nä ndaciendagia tene thaa ici nguo iria må no menyerete kwendia rä nä kwä gå rä ra matirio å kagå ra matirio å gacitinakia å gatumä rwo nguo ndiå kana nä å rä wathiä gä komba kå u manyå mba-inä nguo icio cia gå tumwo koguo nä nguo njerå no ti nguo yå kä te rä ndä mä ndi o icio nä cioendagia rä u andå kä mwä rore namba yaku ya thimå namba yakwa ya thimu ni 0729479679 Margaret Margaret Waithira 0729479679 na no ngene må no andå mangĩndirikana ma ona ngoro nä kabiacara kau njigä kana mandeithio å rä a tå ngä kara separate na mwana å cio na kå rä haga rå ni rå u rwa ikuä te tondå ikuä te ä tindaga o ä kä ndengeria yes mwä roreri wa county digital tv rå ni ruo rå gano rwa Margaret na no akä igua ihoya rä ake nä aikia ihoya na ngwä raga atä rä rä twarehe rå gano haha å guo warä kia kå nyitä rä ra å mwe witå nä tå gå thiä o tå kä ninaga tå mathä na tå rä a andå marakorwo makä gerä ra hwo näkä rä ngä na rä ngä tå kä må rehagä ra ng'ano ta ici o må thenya o må thenya koguo no akä igua ihoya rä a Margaret nä atä angä tuä ka wa kå nyitä rwo nä må ndå acokie biacara ä rä a yake na atuä ke wa kå hota kå rä ha karå ni kau gake ka ikuä te no akorwo arä mbere må no makä ria ningä no ahote gå korwo akä hota kwä nji må ndå kana gå twarithia na mbere må tå rä re wake nä å ndå guo ongä korwo wä hau na nä we hihi ngai agä tå mä te kana nä we ngai akworotereirie rå gano rå rå ndå kagä kå må hå rä a thimå thä inä wa namba ä yo yake tå gå korwo tå gä kä rä ra hau guo thä inä wa comment section nä å ndå guo thengiå må no nä å ndå wa gå twä rorera ona ningä gå subscribe thä inä wa YouTube channel ä no itå rekei tå tũngane thä inä wa rå gano rå ngä